Irenda igwashira wa wendo inoyo ni uwedero njungwa tukikogushaneria wendo nikoria shomale igini atia tukikogushaneria wendo ire Kenya mbede ikalie Dada DJ yashokera rwiboro from the top. From the top nigeza team master. Yes. Asikize hiyo ngoma todo ishuru nisio nyimbo iria itarisiate anything. Yes. Yeah. Nisikize kwa makini. Sikize kwa makini. Haya DJ. Ndio ujue hii mambo haikuanza leo. Haya mambo ya mapenzi. Haikuanza leo ile. Makosha. Atia. Kahiga karia kari wero nikoga tumote mushie Kahiga karia kari monyo nikoga tumaondige Hii mambo tu ya kukokewa hapa na pale toka wakati wa zamani. Kahiga kakeweru gake munyu nikore munyu ni chube uriochonagwo ni oguo uyu agongerwo athiite gucona cumbi nda ene moya orainirie mwe ndiragutigire ni kwenda ni moya orainirie gutu oguo acona cumbi na igwire ndu ari mwega muno koge kamutige kimenya hamwezi jua no ni aramwira akamwira nginya muingĩ ũcio nĩ aramwĩra akamwĩra nĩ mũrĩ ũrainirie gutu ndina gũtiga nĩ kwega aca nĩ mũrĩ ũrainirie gutu kũu nĩ kwega cia mũrara nĩcio njũru nĩatĩanda gwĩkire na nduge ĩtwarĩrĩrie tũcokano nĩarenda macokano we nĩatĩanda gwĩkire na nduge ĩtwarĩrĩrie tũcokano ikĩrĩria rĩu no akĩmwĩra wakundi kũwenda gũthima thĩrwa tambaki wendo ũyũ wakundi kũwenda ĩkavang'ara gwĩrĩe rũtu wendo ũyũ wakundi kũwenda ĩkavang'ara gwĩrĩe rũtu ikani uraigua we ndanyita ndaigua rĩrĩ wacha nikwambie the reason why ũngĩterwo kana ũngĩtunywo mũhiki wende acoke into your fold. Yes, in your life once again. Yes. Nigetha rĩu we ũmũte professionally. Ũtĩ kĩndũ kĩruta gũtigwo. Rĩu ũmũte professional. Ũthiĩ kĩndũ kĩruta gũtigwo. Ũthiĩ kĩndũ tuba. Ũmũhendererie. Yes. Acoke gĩterenge. Yes. Wewe ũmũtige arĩ we. Rĩu ũmũtige. Nĩgetha rĩu ũthiĩ ũgendere wa mũtige. Exactly. No tiwe watigirwo. Gũteo kwĩruo. Painful. Very painful. Yeah. Na madam wone very emotional. Tono igwa nera bagetikira. Macokanwo acokanijia karakara. Atena rathimirwo wendo. Ĩrĩa mwĩra itũmicie ĩrĩa twa matikana. Ũkĩmwĩrĩte hau mbere. Thikĩrĩria ngiteo we. Rĩu nyĩmbo cia tene cia mahoci njaga. Irenda igwashira wa wendo nayo nĩtũgũcirĩra Irenda igwashira wa wendo ĩnoyo nĩ ũgwetherwo njũng'wa Irenda igwashira wa wendo ĩnoyo nĩ ũgwetherwo njũng'wa Tũtikũgucanĩria wendo nĩkũrĩa ciomarĩ igini Tũtikũgucanĩria wendo ĩre Kenya mbende ikarie Hendo wathokia we. Tũtikũgucanĩria wendo ĩre Kenya mbende ikarie Yes. Unapata ile time yako quality time. Never fall for that. No, there is a lady who comes here na igaga exceeded akwaririo mutanindite mĩeri 6. No, she is very wrong. Let me tell you.
no igwa kindu etagwo ki rebound yes never no hende waikara we wika that is the worst moment waguo gwika atia ne muikara the musiri ogwa arauga musirire wendo no kuga wikare we wika hende uguthukia imware manuo ona muikara thi mwite athuri mucokano ini no ndu itumire ringi ngituma ati ikorwo ati nicio ciatumire mukiendane no ikorwo itire ho ihinda riu iko ni jagarare exactly let me tell you no we tari kwe mundu ngikubatara na kwende muno yes ni tondu ni arari akahuna nditiguo ni arari agekatia akahuna na kwe mundu ngikwenda muno na no ende muikare nake nigetha umwetererie undu yes umwetererie murume umwetererie whatever you are the way you want to put it ana mwetererie mutumia wake uria wama itoguo umwetererie undu yani ana kill time na wewe ni mtu uko na mtu akingoja mtu wake I'm telling you leo ule mugiikarira njungwa mweke atia nake na wene atuete itua exactly ona hinda ni ikinyu ria guthie ya gweterera mtu wake yes na andu aya ndungituika ati we ati na nduri ati ndi ukumamenya wega ni kuri andu makonimeni amapenzi konima ndungimenya kira kigora ya mundu ndungimenya na mundu ngikarania naye muno ari guthambagia nginya maguru no hekire ya arongoreirie he uri arongoreirie undu ucio ngituika ati ni wahinga kana ifataru ni ria hinga ari ndui ndangieterera undu ngitindo kimwira ati mwetere muikara ati njungwa ngaciethire cia ikurukire na ni akinyire kuria guthiaga na ndio sota gukana your shortcomings by the way ugitigana no kana your shortcomings it's very hard mundu akwira ati ni aronire ungi mwega na kwaga gumu sana si rahisi oka na shortcomings cia agawethera tumaitia we ona ni ndonire anga ki ukamaga thamitie kanua ngorotaga ndakwira ngorotaga kumaga thamitie kanua we akomari anguonera ndacokie kuona ni kumaga thamitie kanua na ndonire gutu gwaku kumwe gukiinaina ngikatia ndu cia kwa ngoma ndio kuigagirira teguka anyu ni ari iguku tindonete ande weziara mugwanja ndonete mogari yuno gijoka baka ndore home ikaburu araraga na tozi yake gwetha ndiro na mundu ikara kahinda kioro tawe iondo itari na kuria iri na gutingiikarika wauma kahinda furaca ngaduka iondo endo ndarakwira atiriri ena kahiga keweru ne handu onire kamunyu ni he kamunyu aretha reason oyothe ngituma muhitanie uragikara thi gwika ti muhitanie ni muhitanitie ti ari we arenda guthii koguo anataka atoke and it's very hard mundu muikaranitie nake ihinda na ni mundu amekukura kwa hali na mali ati arauma oro uguo no they will look for your weaknesses na mabiri ko point weaknesses icio nicio nicio iratuma teni ndio na mundu nywa njohi imwe wendo ikuria happy wena mundu kana kiondo marekera braces magega gutwara bino ana nakio ini magenganire gwikira braces to kone gutigwo mau magego maku you never know okona ndigatigwo gatengera gwikira braces riu ndi ukwirwa naguo rigwa ramwira akamwira atiriri wendo wa guthimagirwo tambake naguo ramwira aheo kanini tira ti wewe iraku no aguthimagira mundu wendo wethero itomita na kuria iri no ahingire thimu yaku iundu itera kuria iri no nginya wetherwo ati ni ona athuri ukai muone ndare hona ruo totia tinoro ikagia teruga totia rwake no ikagia na hikirio ni mwana kana hikirio ni mwana totia rwake no ikagia after braces zokuona arome guku magikwa alignment mundu athiete gutigwo ni maguru tondu riri you know the most unfortunate thing percentage ria nene iratonya thiini wa relationship mbere ona ndiri na kid maundu tungiuga ni defined ati ndatonya defined reason ati ndatonya into this relationship because of this no anyita matonyaga tu tondu mundu ni akuona na igua ni gathemba ne ena ritwa mundu no ngikorwo nae tu tondu ati muko ucio no na wake rumba
Nigetha kauga ati nona kadere nona boyire makona akiruba ni tukoragwo nayo ri. No kinya ona ndramenya ritwa rĩa arakugwetaniria no akiruba. Teni tukoragwo nayo riu. Yau Masai tuthinda nayo. Kĩũndũ kĩu tu nĩ kĩiganu. Mbere wĩra wakwa. Kĩũndũ kĩu gĩa kwĩganithia. Ona njiguaga makĩmĩtaga situationship. Yeah. Situationship rĩu kĩu. She's in that situation. Basically not because ati no ekwenda niki. Ona uti na attachment. Ona ndari na feelings ati icio nene ciaku. Owe ngiuma thie hwaini. Muge halerio guo tuna wakirubo tie ukake kwa show ya kuruba. Ni mwatigana. He's a simple. Ethe ri oguka ho. Ako goigwa gwate ni nyendete andũ a media takini by the way. Teni manyendete andũ a media. Kwaja kuga kameme kwina mũkũrino uroka. Nĩ mwana ngoro geko. Ocira mwetho utikona muthenya. Ũraigua mena igongona kũ. Ũcio rainie kiuma ri. Nakamenya kana nĩ akwa ngoma kana nĩ akwa Ngai. Kĩgĩũka. Tinyendete andũ a media. Tũrendire Bruce Spring. Ambia gũkũhĩta. Rĩu riugaga atĩrĩrĩ. Ndarahota nginya kũmenya rĩtwa angĩũrio boyfriend yako nĩ nani. Ajuangi jina. Ukaigua anamjua lakini hiyo rĩtwa rĩu rĩtirarũgama rĩo rĩ wika. Ati mimi ndiye nakuanga na yule DJ. Nakuanga kameme. Ule wanakolia tiri DJ mgani? Si wala anakujanga na Mansaimo akiwa nakata. Ujaisikia huyo DJ? Ule moko. Ule mokorino. Mokorino. Ule moko. Atina anakuanga romantic. Kama sahi ametuma bibi ushago. Anakuanga romantic. Taramenya. Hakulangi po. Taramenya. Mayuka gutigana. No igwe ndanamenya kiria ona kiramutumite athie hau. Yes. Kiria tu kiramutwarite au ni ritwa tu etanio na mukurino ucio. Ucio DJ. Magikate. Magitigana. Ukaigua. Ayo mukurino kwanza ile kiharana kwaga na wakia Mungu. Akitoa hiyo kiremba wacha tu. Akatoa hiyo kiremba sijaona mukurino na kwaga na kihara. Akiwaga walai. Hata ni uongo anakulaga hadi poko. Au mokorino lakini kana kuanga ka romantic. Unajua ni kalaiti hivi. Kalaiti. Kanajua kuspin venye kana spinningi. Hakuna mokorino hapo, ni mkora tu kama wale wengine. Wewe ndio unataka kuona tani serious. Apeliu. Ndio. Gari ya ndeto cia kwendwa na gutigana muratigana. Ngai. Na wira waku. Arehe yundu. Na ndio ni mundu ungionete mena gathuke mundu ri. Aimire kore wewe gathuke mundu. Usuka marasuka. Shuka. Kabum. Makiuraga ka kirathi. Makiuraga ka kirathi. Ati tutikugucaniria wendo. You know, if there are weaknesses, yes, you are supposed to be told so that you can rectify them. From the word go. From the word go. Yes. Umuragia atiriri, ukamuria tena sasa hizi issue zote ushaongea naye, kaigwa kule ati, tuongee na mtu machua tuambiane nini? Mimi sieni machua na mimi ni machua. Si aseme na aongee. Shortcomings zangu ni gani? Na tondu wewe ndukiri wona ndururuke muicukira. Ndurudu wake muru. Ukimuicukira. Wake mwera riu. Ni sawa tu. Ni sawa tu. Wacha nijikalie kidogo. Ni sawa tu. Wacha ni withdraw kidogo. Ogani ko thukuru-ini uria ukatuika enrolled thini wa thukuru uria itagwo wa Dusty Hot wa Rukungu. Lakini sitakuna ni text. Ni thukuru wa Rukungu. Ni thukuru wa Rukungu. Wathomera ki? Itagwo Dusty Mitigation. Withemana na Rukungu. Nda migwira. Wato thukuru-ini wa Dust itagwo Institute of Dust for Dust Mitigation. Kuonio Rukungu.
Wathi guthomera uria ngithema kuonio rukumbu next time Otire njongo ya gucio andu mariririe wendo mwagiririe ndui no nä ona tene andå matåkårä andå må ndå acokaga kwä mamu wa må ndå but you know tarä tha ici må thoni agathi kwä mami rä u tha ici må thoni agå thiä kå rä a ekomboreire uthie kå rä a komboreire kana kå rä a komboreirwo kå rä a komboreire kana kå rä a tå kä tania nä athire kå rä a komboreirwo rä waigua moinå inaga akaiga atä ndaretä kagia nä marutagwo nyå mba he moinå inaga å guo aigaga aiga atä ndaroä nä marutagwo nyå mba etha rwä mbo rorä rwa må ndå wä tagwo Jackson Kĩbandĩ rwä tagwo maitho makwa tå hå rä re mwanake wä wake arutirwo nyå mba ĩga wake arutirwo nyå mba na Ivas no augire no mathikagä rä ria nyä mbo ciake waiguä te Ivas mathikagä rä ria nyä mbo ciake ego studio mena må ndå må ci tiga å guo rwä mbo rå rwä tagwo gä tanda gä ake aigaga wega mathikagä ria maikarä ire gä tanda gä nä atä a matagä korwo marä kä tie ndä må thikä amba gå thikä rä ria nyä mbo mwä na kawä ra ke mbere metaire ucomoke mahorerete å guo mekä rä te kaseti yaku kwanza we nä å rä kaseti kwanza he må memereke waiyä two nä andå makä må thikagä rä ria gwake makaigua nginya thiä mburĩki maiguaga nginya kä ra rwä mbo manyitwo maigire atä rä tä twamå thikagä rä ria o å rä a wotheka tå kamenya harä ona akaigua nginya uga atigä tie mathaa merä ariuma rä u can you imagine wä na Casanova gwaku rä Mr. Loverboy gwaku we nawe wä gå kå na nä aramenya ndaingä ra ithaa inyanya ndiuma thinacara no request rwä mbo nä getha amenya nä arathikä rä ria request kwanja rwä mbo rwa mahanjam rwa gå spice kwela yako fine rwa gå spice Rero nä thå kä te ati bebe bu nicheze kwela yako fine atå thiä harä a twambe tå tonye soko muro tå hende